Ngĩrethwo rĩ, to ũhoro rĩu mangĩtire atĩ nĩ wa kĩrĩa nĩ wa king, ĩtagwo king what? Kingpin. Kingpin. Tiguo ũcio? Atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaragia nĩgetha agathikĩrĩrio Mount Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩheanaga mwerekera. Nĩkĩo maratwara mbara nginya kũndũ Ĩĩ, kũngĩ. no naho thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ nao nĩwakĩmenya nĩ makĩendete thendi. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mũndũ ndanamba gwĩciria kĩrĩa arenda kuga kana ekuga, as long as na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru ta mũndũ wendete mbia. Mũndũ wendete mbia kata ndarĩ ũndũ atangĩka. Aca. Ũkoragwo nake thaa ici, agakũrĩa twendi, ũgacoka rĩu ningĩ agoka kũrĩ niĩ, ngamwĩra nĩ 50, akariganĩrwo nĩ iria twendi ekũrĩte. Ningĩ akaina rũrũ. Ningĩ akaina rũrũ. Ĩĩ, nĩ highest bidder. Na you see the most unfortunate thing na atongoria amwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya is that matikoragwo na interest cia mwananchi wa Mount Kenya at heart. Aca. Matikoragwo. Aca. Matirĩ. Ta rĩu ona ndĩrakirie ndĩreciria ũhoro wa ũhoro ũrerwo wa one man, one vote, one shilling. Ndĩrakira ndĩreuria, ta rĩu mũndũ ta Kĩng'ara rĩ, tondũ nĩ ndirikanaga Kĩng'ara he hĩndĩ arĩtie nginya mbere ya President Ruto, akiuga ũrĩa Rũirũ ĩ nene. Ĩĩ, na basarĩ ũrĩa matarahota gwĩka atĩ. Na hĩndĩ ĩno rĩu ũraigua kwĩ mũndũ ũragwĩta ũhoro wa one man, one vote, one shilling, ũkaigua mũndũ ũcio na ndĩraiguĩka handũ, akirĩte ki, e marima, ũgakira ũkamenya ũcio nĩ mũndũ threatened. Ngwĩciria ona na mũndũ tiga ũguo, ũngĩcoka wone kũndũ mitandao-inĩ rĩ, nĩ ũrĩona atĩ nĩ atinda akĩheana ceki cia ciringi 3,000 kana ciringi 2,000. Na rĩrĩa kũragwetwo one man, one vote, one shilling rĩ, ndararia we. Akirĩte ki. Ndararia. Andũ ta acio, by the way rĩ, na bũrũri ũyũ nĩ mwega tondũ nake Ngai no arathiĩ akĩguũragia the kind of leaders that we have thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ andũ tũngiuga me kũraihu mũno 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 makĩria na kĩrĩa mwananchi arenda. Tondũ ndĩronire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mĩena ya Kĩrĩnyaga, nĩ kũrĩ arĩmi maranegenire mũno nĩ ũndũ wa kũrĩhwo na ciringi 78 kahũa. Gũtirĩ mũndũ ndĩraiguire aria. Andũ atongoria. Na ũririkane atĩrĩ, magĩthiũrũrũka gũkũ nĩ matũheaga ũhoro wa guaranteed minimum return, GMR, atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũkarĩhwo makĩria ma kana less than 80 shillings gwakinya nĩ kahũa. Rĩu thaa ici ĩ gũtirĩ mũndũ ũraririe. Aca. Ona gũtirĩ mũndũ ũraria, makirĩte o atĩa? O ũguo. Makirĩte o ũguo. Nginya nĩ ũkĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ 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 wĩra wa ũkũ ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ĩ rĩu ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo deputy president agweta tũmaũndũ here and there, arahũrwo rĩu nĩ nginya kĩndĩki mwene. No kuga aroiga wega atĩrĩrĩ, tũtirauga atĩ ĩhĩ atĩ Mount Kenya yehere. Aca. Reke twambe tũthondeke nyũmba itũ rĩ. Reke tũthondeke twambe tũmĩrehe in order. Na nũĩ nĩ kwaria ũndũ ũmwe, kanua kamwe. No rĩu ũngĩrora rĩ, all the guns are pointed at him. Na andũ arĩa, na in fact ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ gũtirĩ andũ mena kũu nja mararia ũhoro wa kana maramuorota. Atĩ mũndũ wĩ outside Central. Central, tiga nĩ mũndũ gwĩtwo Sudi na nĩ gũkĩigua araiguire rwĩmbo ũrĩa rũinirwo nĩ rĩ. Araigua nĩ araigua rwĩmbo rũrĩa rũrainwo rĩ. Nĩ ũkũgweta onawe. Onawe ithe ndũkũgweta mũndũ gwĩtwo Mũrkomeni athiĩ Nyĩrĩ ira rĩ, arathiĩ aragweta nĩ tondũ nĩ araigua noruo andũ aitũ maraina. Nĩruo rũrainwo. Rĩu ũgakira ũkeuria atĩrĩrĩ, hakinyire atĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũkanyitĩrĩra ũmwe witũ ona kana tũrizoni nake? Ĩĩ, ona twĩrane atĩrĩrĩ, harĩ ũguo ũrauga rĩ, tũngĩongerera ona na kana tũrutarute ona no rĩu. Ningĩ rĩ, nĩ kuga aca. Hĩndĩ twerĩtwo nyũmba nini rĩ, ĩciraga ũtukũ. Wanyita? Yahota ĩgathama. Yahotwo still ĩgeka atĩa? Gathama. Rĩu ĩno itũ ndigagwo atĩ nĩkĩ gĩatumire atĩ tũtuĩke atĩ maũndũ ma andũ mangĩtuĩka nĩ megũcokanĩrĩra hamwe, ĩ tondũ andũ acio no maragia, tondũ ũngĩrora mbara ĩno rĩ, ĩ kĩama-inĩ kĩa UDA thĩinĩ wa Central, andũ arĩa marahũrana no arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩu thĩinĩ wa Central, arĩa morotereirie mĩcinga yao he deputy president no andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩmwe. Ũgakira ũkoria, nĩ ũkeyũria atĩrĩ, nĩ ũndũ wa interest cia andũ aitũ rĩ, interest cia andũ a Mount Kenya rĩ, andũ a gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũtuĩka atĩ nĩ megũikara thĩ o enyewe macokanĩre na macire kĩmwe gĩkonainie na andũ a Central? Tondũ o ũrĩa ndĩraiguire deputy president aiga rĩ, Gũtirĩ o gĩcigo kĩ mathĩna makĩo na challenges ciakĩo ikoragwo ciĩ unique. Very unique na tarĩu challenges cia Mount Kenya, they are very unique. Ndũngĩciringithania na iria ciĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Aca. Nĩ very unique. Mathĩna marĩa twĩ namo, ta ngũkwĩraga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũgũka. Ũmenye ũngĩrora economic activity ya andũ a Embu nĩ ũrĩmi. Na nĩ marĩmaga mũmera ũcio wĩtagwo mũgũka. Na successive governments kuma o tene rĩ, gũtirĩ thirikari ĩrĩa yoka ĩkahũrana na ũrĩmi wa kĩ? Wa mũgũka. Wa mũgũka. No rĩu rori ya kĩrĩa rĩ, ya mũgũka ĩikũrũkia mũgũka Kilifi rĩ, kuma ciringi 3,000 ĩretio 30,000. You're getting me? Yes. So andũ arĩa marĩmaga mũgũka mwena wa Embu rĩ, tondũ thoko ĩyo rĩu nĩ hana rĩu ta ĩrora rĩ, na ta ĩkũhingwo ĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ, ũrenda kũnjĩra andũ acio mekũrora kũ? He's suffering. Haya, kwĩ mũndũ ũraria? Aca. Na nĩkĩo tũraiga mathĩna ma Central nĩ mathĩna unique. Gũtirĩ mũndũ ũraria, gũtirĩ mũtongoria ũraria, by the way. Aca. Makirĩte ki, wamenyamaza tu. Rĩu ĩ gũtirĩ ũndũ tũkuga atĩrĩrĩ, mbara ĩyo no njega. Tondũ nĩ ya andũ me nyũmba ĩmwe. Ĩĩ, no mararũa. Meroreirwo nĩ andũ arĩa angĩ makaugaga waigua kũu nĩ twamamenya ũcio atũraga. No, marũa marũaga acio. Ũririkane atĩ ndakwĩrire atĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩ haha mũthenya ũngĩ, hingo ciothe rĩrĩa kwĩ ngũĩ, rĩrĩa kwĩ njũkanĩrĩro na njikaikania, ndũkana expect kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere. Aca. Ndũkana expect. Na he mũndũ ũtigĩrĩire nĩ aigĩte andũ a Mount Kenya na ateti a Mount Kenya Busy. on warpath, amaigĩte me busy throughout. Na nĩ egũtiga nĩ achieve kĩrĩa arenda. Amaigĩte me busy na arĩa angĩ magekĩrwo guoya mũting'oe wĩ gatagatĩ ka magũrũ. Tondũ ta rĩu twĩna finance bill ĩno ĩ haha. Nĩyo ĩbataire gũkorwo thaa ici mũndũ wothe nĩo ararĩrĩria andũ ake arĩa mamũtũmire mbunge. Na ndũĩ nginya thikũ ici ona kanitha matithiaga andũ acio. Matithiaga. Ĩ tondũ nĩ maheagwo kanya, nĩ maiguaga nginya Gũtirĩ, gũtirĩ. Matiganire, they left even God. Matigire kanitha na magĩtiga Ngai. Ĩ, magĩtiga kana maigaga atĩa, we left the church, not God. No matigire nginya Ngai. Ĩ tondũ rĩrĩ we nĩ ũmaiguaga. Aca. Ĩ tondũ platform-inĩ icio nĩ tũngĩraigua makĩaria ũhoro wa finance bill. Yes, rora kũrĩa marathiĩ, onokorwo nĩ kanitha ĩyo ĩrĩa mathiĩ, marathiĩ o kuga ĩhĩ bũrũri ũyũ ndũkagayanio atĩ anga one man one vote. Ĩyo noyo kĩndũ kĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩragweta ũhoro wa finance bill ona kũrĩa guothe ũngĩrora ira mararĩ kanitha-inĩ kũndũ kũrarĩ na atĩ nĩ maracemanĩtie kanitha. Gũtirĩ ũhoro wa finance bill. Gũtirĩ mũndũ ũragwetire ũhoro wa finance bill tondũ ngwĩciria ĩrĩa ndarĩ nene rĩ, ĩrarĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Sudi na ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Na gĩkũrinũ. Ĩ, na gĩkũrinũ. Ĩ, na gĩkũrinũ kũrĩa Naikuru. Yes. Na gũtirĩ handũ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrarũgamire arauga ũhoro wa maũndũ marĩa twetereire ma finance bill. Ona deputy president akĩarũgama aria, acokire kũigua huhũrũ. Arendaga gũtarĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Kuria amwĩre atĩrĩrĩ, ũguo oiga no wega, ũguo oiga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ akũrinũ aya rĩ, mambe manyitane nĩgetha mamenye gatagatĩ-inĩ ka Na araugire akũrinũ wega rĩ. mũno, araugire wega mũno. But you see, when you are there to please your master, na ngwĩciria nĩho mutha arakĩgerire karaini kau. Ĩ, tondũ kwĩna karwĩmbo karakĩinwo rĩ, tondũ gwakinya nĩ unit ya mũgĩkũyũ rĩ, andũ othe nĩ gũkĩra mokĩraga. Na ndirona, by the way, rĩu ũguo tũthiĩte, ndirona, ndĩramĩetha rĩu ngamĩaga. Rĩu nĩ mũndũ rĩu ahurie na hake. Tondũ hatirĩ unit ya mũgĩkũyũ. Aca. Ithuĩ no tugirie wega tuge atĩ tũrĩ aika. We are on our own. Tondũ ũngĩrora rĩ, arĩa twatũmire rĩu kũrĩa rĩ, namba nene nĩ gũkira ĩkirĩte. Ndĩraria. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaria ndaka hihi for their own reasons. Ũrĩa ũngĩ nake ũraria rĩ, nĩ kuorota ũrĩa ũngĩ. Makĩrumanaga. So where are we as mountaineers? Where are we? Mountaineers nĩ meterere ũrĩa rũrĩa rũkakũywo. No rĩu nĩwamenya, the beauty nĩ atĩ we are in this all of us. All of us. All of us. Yes. Rĩu mbirũ nĩ kĩhĩtũke ĩno tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũraria ũhoro wa tiga Gathoni wa Mũcomba. Ndĩgĩthiĩ hĩtũke. Harĩa tũratigarĩte rĩ, twĩke atĩa? Tũninwo. Tumane. Tondũ gũtingĩgĩtuĩka atĩ andũ nĩ gũikanĩria, na you see, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania ta ũcio. Rĩu tũrona, ũmenye atĩrĩrĩ, Kĩmani wa Ichung'wa nĩ mũndũ wĩna gĩtĩ kĩnene mũno mũno thĩinĩ wa mbunge. Na araria rũthiomi rũrũ. Ũke mũndũ ũgwĩtwo deputy president, nĩ mũndũ wĩna gĩturwa kĩnene mũno, second in command, na araria rũthiomi rũrũ. Those are two sons of the mountain. Na thaa ici ũgakira ũkoria atĩrĩ, what is happening? Tondũ andũ acio erĩ nĩ mĩario maraikanĩria. Ũgacoka rĩu ningĩ ũgakira ũkeuria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkoragwo na the Council of Elders, kana metereire rĩu ningĩ campaign cia 2027? Kora mũndũ ũrĩa ũgetwo. Magere o harĩa mageraga na matuĩkanĩria arĩa matuĩkanagĩria, makoya kĩrĩa maroya, magacoka maikare rĩu merorere. Makire. Makire. Tondũ I tend to think ona rĩu mena nĩ magwo gũkĩra and they play a part. Yes, tondũ nĩ maramenya na nĩ maronete na nĩ makoretwo makĩona ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Tondũ rĩu rĩ, maũndũ rĩrĩa na nĩ wathuri arĩa mangĩrorwo igũrũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe ona kĩndũ gĩtagwo uiano. Andũ macokanĩrĩre, marie kĩmwe, onao mena ũhoti ũcio, tondũ ona andũ arĩa maraikanĩria ciugo rĩ, no andũ tũngĩta athuri. Na ũngĩmoria rĩngĩ, ona ũkorwo ũkora nĩ mahoretie. Tondũ niĩ ndirona arĩ wega, especially our sons, gũikanĩria rĩu ciugo icio iraikanĩrio na njũkanĩrĩro ĩyo ĩyo ĩho, na nĩ andũ mararia rũthiomi rũrũ, na arĩa marathiĩ na mbere mahinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩ, no ithuĩ mwananchi. No ithuĩ. Ũguo rĩ, reke ithuĩ tuge, tũkuga o ta ũrĩa mũtigaire Kamũtho oigire, we are watching from the periphery.